Kamiti ya Senate UGITIRI wa bũrũri-inĩ yambĩrĩirie gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na honge itiganĩte megiĩ mũtaratara wa watho wa gũtabanĩria mogarũrũku watho wa ndawa cia kũrebia ũrĩa ũrendekithia kweheria MIRAA gĩkĩro-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia na kũmĩiga kĩrathi kĩmwe na njohi. In view of the above observation, the classification of MIRAA as a psychotropic substance is recommended to safeguard public health, social well-being, and community welfare. The Pharmacy and Poisons Board therefore strongly opposes the proposal to delete cathinone and caffeine from the list of psychotropic substances. Ministry ya UGITIRI wa THIINI na ĩrĩa ya UGIMA wa MWIRI, rũhonge rwa kuhurana na ndawa cia kũrebia NACADA ũndũ ũmwe na mbũndi ya kũnyabara wagĩrĩru wa ndawa nĩ imwe cia iria iheanire mawoni macio megiĩ mũtaratara ũyũ kũrĩa othe mareganire na rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho, makiuga wĩra wa gũkuruhania kĩndũ o gĩothe ta ndawa cia kũrebia nĩ wa kĩmabũrũri no ũtabanagio nĩ rũhonge rwa WHO. And there is sufficient evidence that the substance in cat or MIRAA is being or is likely to be abused so as to constitute a public health and social problem warranting the placing of the substance under the international control. Mũtaratara ũyũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ seneta wa Meru Kathuri Mũrungi ũrenda ũthuthuria mwerũ ũtabanio nĩguo kuonania MIRAA ndĩkoragwo na kemiko mũthemba wa caffeine na cathinone iria ciatũmire kuruhanio ta ndawa cia kũrebia, akiuga ũthuthuria ũrĩa wahũthĩkire nĩguo gũkuruhania MIRAA ta ndawa cia kũrebia nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. So I want to dispel all those notions that MIRAA has in a social problem. It has no problem completely. I chew every Saturday. And the decisions I've made as a leader for the last 12 years as a member of parliament, they are always very rational. Do you have capacity to carry out that research? If you don't have capacity, we can tell the government to do proper research on the same and even look at or maybe get assistance from other jurisdictions. Honge ici cia thirikari hinyĩrĩirie ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio wa gĩsayansi wonanĩtie MIRAA nĩ ĩkoragwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya kemiko irĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria ũrebi ona kana ndwari iria icũngagĩrĩrio nĩ ndawa ingĩ cia kũrebia noguo bata wa watho ũyũ gũthiĩ na mbere na kũrũgama. The ministry and NACADA have no mandate in the international classification of substances and chemicals for international control. What I want to see is fact. If there is research showing MIRAA as a problem, then we can be able to discuss. As we have people who on daily basis rely on this particular product. And if it is going to be actually told that it is going to be illegal, then it means we are actually cutting people's lives. Kĩama kĩa etĩkia dini ya Gĩithĩramu SUPKEM nakĩo nĩ kĩreganire na rĩendekithia rĩrĩ gĩkiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ moreire ũhũthĩri wa MIRAA. Rĩrĩ kĩama kĩahunjia kuma Meru manyitire mbaru rĩendekithia rĩrĩ makiuga MIRAA nĩyo kĩhumo gĩa ũboco wa oro mũthenya wa mũingĩ wa Meru. If honorable members, delegates of the Senate, approve this amendment, you will have encouraged Kenyans to take poisons by removing the danger signs from such reckless consumption of poison. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.